Nĩ thengio mũno makĩria tũragĩthiĩ na mbere na ũkĩanĩria na mũndũ ũgwĩtwo Ngetha na hau kabere tũgũkorwo tũkĩhutĩria maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Koguo we ũrĩ harĩa hothe ũgĩkorwo ũrĩ handa mũtĩ nĩguo wakiugaga mũtĩ ũyũ nĩ niĩ ndagĩkorirwo ngĩũhanda. Rĩrĩa ũgũthiĩ handũ ta rĩu ona niĩ thukuru ĩrĩa ndagĩthomagĩra rĩ, nĩthiaga na ngauga ũyũ nĩ mũtĩ ũrĩa ndagĩkorirwo ngĩhanda nathomaga thukuru gwetagwo Wei kũrĩa mwena wa Thubukia. Na ũngĩthiĩ Wei ona ũrĩ kũu guothe gũkũihũire mĩtĩ gũcio nĩndĩgũceria rĩmwe ũkorwo ũkĩona. Thank you. Na andũ nĩmagĩkenaga mũno makĩria tondũ nĩ mĩtĩ rĩu mĩnene thaa ici kuma rĩrĩa ndakiumire thukuru. Mũthenya wa ira watindire kũ? Itanamba kũgweta ũhoro wa mũthenya wa ira nĩ wagweta ũhoro wa Subukia. Nĩguo. Na mwaka ũcio ũthirĩte nĩ twarĩ kũndũ gwĩtagwo Subukia na tũgĩthiĩ rwa Subukia. Rwa Subukia rwa kĩrĩ mũciĩ tũtongoretio nĩ DCC na OCPD nao tukihanda Subukia police station mĩtĩ mĩingĩ na tũgĩthiĩ rwa Subukia na tũgĩthiĩ Shrine nĩguo tukiongerera na tukihanda nginya na kũrĩa rwa Subukia macukuru maingĩ cukuru ũngĩetagwo Miroreni nĩguo nĩ macukuru maingĩ mũno twahanda Subukia. Rĩu koguo ithuĩ tukihanda koguo wakĩrĩ nginya mũkĩhetũkĩra Kambathi nĩ twahandire tũgĩthiĩ Kambathi nĩ twahandire cukuru cia Kambathi tukihanda ciama twambirie mairo 10 tũgĩthiĩ nginya Kambathi tũgĩthiĩ macukuru macio mothe nĩ twamahandire nĩ tũkoretwo tukihanda mĩtĩ. Nĩguo rĩu naguo nĩ kahinda na mweke ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩma Mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya mwega mũno tondũ ũrarĩ mũthenya wa macunjaa. Nĩguo na nĩ andũ aingĩ andũ nĩmakũngũĩire mũthenya ũyũ na macunjaa mũndũ ararĩ na shujaa wake. Nĩguo na ndakwĩra ta ithuĩ ta gĩkundi kĩa Heart of Green thikũ itũ tũkame celebrate Friday. Nĩguo this Friday yagĩrĩirwo gũkorwo ya last Friday. Nĩguo no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũgĩcenjia tũgakorwo kũrĩa gũgĩtwo Nyanyuki. Nĩguo no niĩ ta Ngatha tondũ ndikĩniĩ ta Ngatha nĩguo nĩ ndĩragĩ celebrate thigũkũ ya macunjaa na ndĩrathiĩ kũrĩa gĩgwĩtwo Kiambu Kĩrigiti nĩkuo tũrakĩrĩ kĩharo kũrĩa Kĩrigiti na tũragĩ celebrate na atongoria arĩa angĩ othe tũrarĩ nao na gavana witũ tũrakĩrĩ nake na county commissioner tũrarĩ nake na atongoria othe a Kiambu tũrakĩrĩ hamwe. Rĩu koguo kũu nĩkuo tũragĩ celebrate na ndakiuma hau nĩndĩragĩcokire gũthiĩ kwĩ mũciari wakwa mami kũrĩa Gĩtombo tondũ nake no shujaa wakwa. Nĩguo no wega kuga rĩu ũguo nĩguo celebrate wega. Na tondũ nĩ ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte gũkorwo ũkĩhanda mĩtĩ na kĩ hihi mũingĩ wa kuma kũrĩa umĩte wamenya mũndũ akĩambagĩrĩria kũrĩa Mũrera Mũrera nĩmakoretwo makĩhandĩrwo mĩtĩ andũ a Mũrera nĩtũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ. Nĩguo nĩ tũhandĩte cukuru ciothe cia Mũrera nĩguo tũhandĩte cukuru ciothe cia Juja. Nĩguo Mũrera ĩna cukuru 6 na one of the best school ĩrĩa ĩna mĩtĩ improve ĩtagwo Jacaranda. Nĩguo tondũ tũrakĩrĩ kuo na atongoria NHP tũrarĩ nao kuo nĩguo tuĩke evaluation. Nĩguo na Jacaranda atongoria Jacaranda tũkũmacokeria ngatho. Nĩguo Jacaranda primary school tondũ nĩmamenyereire mĩtĩ wega. Na nĩ tũrĩ na cukuru ya Mũtũndũ na no ĩmenyereire. Na nĩ tũrĩ na cukuru ya Mũrera nĩ tũrĩ na secondary itũ na no tũrĩ na Toro kũu nĩ twahandire mĩtĩ Toro primary school na nĩ tũrĩ na kũrĩa gũgĩtwo Rũrera. Kũu guothe nĩ twahandĩte mĩtĩ na andũ a kũu nĩ moĩ ndathiĩ handũ mathiko na ngarega gũka na mĩtĩ. Ndathiĩ handũ na ngarega gũka na mĩtĩ. Wathiĩ mathiko kũndũ tondũ nĩ nyendaga kũringĩrĩria andũ mũno Ũrathiĩ mathiko na mũtĩ mũno andũ mathiĩ mathiko magatigĩrĩra nĩ mahanda mĩtĩ. Atĩa kũu ũrenda kuga rĩrĩa rĩngĩ mũndũ akua hĩndĩ ya mathiko we nĩ ũthiaga na mũtĩ ũgakorwo ũkĩhimiza andũ arĩa me kũu mathiko-inĩ mahande mĩtĩ. Ta ũrĩa twarĩ nao mathiko mũthenya wa Friday kũrĩa gũgwĩtwo Kũmũthai mũtungatĩri ũgwĩtwo Sami nĩ moĩ nĩ twahandire mĩtĩ Friday this week. Ũmũthĩ ndaima haha Mwirũrĩ
ni ndirathi mathiko kuria gwitu Murera he kamwana gatutigite na ni ngomba kuheana ndumiriri ya macaka ya family ya Mwangi wa Murira niguo ni atongoria itu ndu akimwana gitagwo Martin niguo turakihurwa muhurukio muthi na no tukuhanda miti niguo na gutiri hingo rekei tuhande miti niguo na tuhanda miti miti yo thutha wa kahinda kanini gakorwo na maundu mega ni koguo ta mutongoria wa Murera ni ngoretwo ngigeria kuringiriria andu a Murera mahande miti ona rimwe mundu ne oguo uhandi-ini wa miti no heaga mundu kamweke agatonya twabici tuingi turia ndwina haha niguo hata kunengera gikombe giki uthie twarira andu a Murera no thia twabici tumwe nganeo matawa gatigire ndatwarira andu aki matawa mariko ma street light haya gatigire ndagikira andu a Murera tondu maundu ma kuhanda matwarana gomwe he maundu matwara na maundu matiganite me akure mwena wa Murera oguo wenda kuga ngina maundu megie ugitiri tuge tondu kono guthi handu wakinengerwo tawa ri wakirwo twarira andu Murera ri ugitiri na gundu wakiagirira tau no njugire kime kiho gitigarige kirariho niguo he muthuri turigite kuhurukia wetagwo Nuhu niguo na hingore twari macaka-ini ni kwari no horo wa kuigwa ngari rapa kona ikaiyo mwena ucio riu ona ngiaria horo wa miti ndathi wabici ya muthuri murata wako niguo ogwetwo CS andamwira ni ucio ndina macaka ni nyuma macaka na ndirakora aranjirie no hote kufacility ona ko ni tare mu kamwira tuthondekete matawa maria mingi maria meguteithia andu othe riu gakorera ukihanda miti Ngai no harakuhe kamweke kangi niguo ugekorera hakurehe maendeleo mwena uria wa tau ndoka guku gwaku mo no nginya ndiriuma na kanyamu kai ngwitwarira andu a gwitu niguo tondu mundu ukijuria tondu ningikuonire woku nikio ratuhe riu no nginya riu mundu athiaki wathi na kiondo giaku ukiarĩria horo wa miti tau faida ingithi nyanyuki tuonana na gavana ni ngatumuria gavana tondu nukinyitirie guku gwitu ni ndi haria nyinukaga na ni horu na ke gavana no endage no yukwirwa tondu ndakimutuga na miti riu guthie guku undu witungana ndona mundu mugi mundu mwega tondu wathi handu we uthia na kondori wathi handu kamera riu ri muingi wa kuria Murera mahana no hihi no mukihe kindu na ngwicio uguo no mutongoria we mutongoria ri uguo no wagirwo kurogeka we ndugithuritwo no wakigwa already we mutongoria ugitweka mutongoria icio wa mbere mwiruri ni ndi mumbui niguo na character imwe ya mbui ni kuhoya ti kuhoya ni guthi kwariria andu na kumathira andu niguo na mundu ni ekoragirira kumathira andu tondu mundu ni ekoragirira tariu ndingithima haha tondu uguo miti yo tuhandaga ta heart of green niguo guti kindu tuneagwo ni ithu twirutaga ni kwirutira ndingiuma haha nyume haha thi kinyanya nyuki niguo tirutire maguta makwa tuikare thi na gavana niguo tuikare thi na gikundi kia natural NHP tuikare thi na ikundi iria ciothe itiganite niguo ndimere ndina kaundu ndirenda guthondekera gwitu ndina kaundu tau twina damu ina haria Murera ndimere damu ino oi turi nyuni nyumurugamire mai ma Kenya yothe niguo he kaundu mungithondeka no nginya marika atia niguo no nginya marigwo ndimere hai hahuana no nginya harika atia hari thondekwo no nginya hari thondekwo riu he maundu maingi muno matwaranaga na uhandu wa miti tondu nae no kuhota kuona nginya mutongoria niguo no kanyitana gwatukana na atongoria na mukaririria maundu macio na ndo gitwikite wa gutonyana na atongoria nginya wagitwika mutongoria tondu mundu ukorwo akimathira andu ake na akamatwarira ri ucio akiri mutongoria icio ni tungiuga ni signs imwe cia ukorwo atiriri mundu uyu ni mutongoria wagiriire riu hau tuti turakinyirira hau wi no ndakwira taru ngioka guku niguo o tore mwana waku ni amenyere no gumagarire no nginya ari kuria atiriri mwiruri woka naki ngiuma haha tondu njukite atiri andu ndugamiria andu a Murera niguo na nikuo ngikaraga na nikuo nyumire na nigicoka na nikuo njikaga maundu mothe ingigithi ngikore handu haha ni hakwamire kabara niguo kurega gukiria munene ndivurie DCC ni tutirari kuna tukihanda miti handu haha tugituteithiriria haha na agatuteithiriria
ndikugo maundu macio mothe matorana kiundu kiundu kimwe niguo wathi kuhanda miti wathi kwi munene wa thitima ni aramenya miti yo no makagetha meke uria ingikimwira handu hane hatumanire ni ukiremo ni atia aca ni ukiremo ni kuhega transformer kamujikire itura aca ogo mundu gwitwo Ngatha ria ogo ikorwo kiri kure mwena wa Murera no gaikorwo kirora maundu matiganite maria tungikiuga ni ukoretwo ugiteithĩrĩria muiki wa Murera ni urora uguo ukaigua ukenete wa mbere gikeno giakwa ni kuigua ati ndi kwathi handu ukona ni weka undu nao weka undu permanent niguo thini wa thimu ria turai nayo ta andu a PCA elda igi celebrate miaka 100 niguo ireigaga uciare matunda megutura bearing the lasting fruit hingũrĩra ũgũciara maciaro matunda megũciaro okowe mũtongoria ũgĩka project kana maũndũ marĩa ũreka ndũreka worotithĩirie atĩ he kĩndũ gĩaku ũreka atĩ nĩ okorwo nĩ tawa wekĩra okorwo nĩ bara waciria ũhoro wayo ũkamĩthondeka ũndũ ĩgũtũra ugeka undu ugutura ati andu ucio no gukorwo kinyitira hari andu othe magakorwo meho riu macio nimo mamwe maria mwiru ingikwira ni mutukore tuika na andu Murera matungatire biu na no nginya tuiko tukire hau na ngai tuika mure kau riria ukumatungatira ri uyu ni undu wa bata muno makirie tondu andu acio ringi mundu riria ukorwo akihoya hwaini kana rucini na wacokia ngatho kuri maundu maria wikite nake Ngai ri agakurathima. Thank you. Koguo endelea. Thank you. Ngai ni ndathimite tondu Ngai ni muhokeku ni njitikitie Ngai na ni nyonete Ngai ni muhokeku niguo atwiraga hingore wanyitirira mundu munini kana mundu tari na hinya nake Ngai ni egukunyitirira tondu ithuothe turi a Ngai niguo rikugo higo atunyitirire andu ugakorwo no hata gutonya ta ugo wabici ta ici ta ugo ka kundu ta guku ukoinuke na gitaha ugathi ukanengera mundu no kone gikombe gia cai niguo utahite kundu kungi Ngai ni athathimaga na Ngai ni anyonekagira we endelea na maundu macio. Thank you. No thina bena kumatungatira na icio tukiuga icio ni sign cia gukorwo uri mutongoria. Thank you. Na gwiciria atongoria ari angi nginya na mathuritwo magirwo gukorwo mena muhiano tole koretwo gikari eke makwa makihana uguo ndo atongoria ni matiganeirie Wanjiku nake Wanjiku kure mashinani ri no githia agithie na mbere na kugieka wabere kwina mathina maingi muno niguo muno hingo ino ya COVID-19 maria meku ni mathina marumaniriire niguo na nigucokeria wabici nyingi muno cikorwo ciri tindathi wabici fulani tondu ni moigatha no wa wendi mwega gatha no wa wira ndari maundu maingi niguo ni thia wabici nyingi ngathi kaheo kahirucia goka gatwarira ringi andu agwitu niguo ugathi wabici ringi ukaheo kanyamu kangi ugatwarira andu akwanyu indo nyingi ngihota gugutarira tondu indo ciikuo thirikari-ini na indo ciikuma wabici-ini niguo kiria kibataranagia no kuhota gutonya mawabici macio ugatigirira no wamathira andu indo tondu thirikari no irahuthira mbeca na mbeca cia thirikari ciri okuo no ungiikara haria utekumagara kana utekumagara ndungihota kuona kiria kiho na kiu nikio muno gikorwo kindeithiriria tondu tau ndeimagara haha tau hingwa twathire Mau kuhanda miti no kukora mundu wa Mau wakora gavana wa Mau ni ukwira haha ai hena kaburi gako nginuka nako kaburi kau na wage agikore wakorera mundu ucio no ari kaburi ki uri thank you. Okay. Thank you muno makiria mundu gwitwo Ngatha ni undu wa gukorwo ugikinya thiini wa studio citu cia Mzalendo TV na twagikorwo tukiariria maundu matiganite muno makiria megie maria maturigiceirie thiini wa bũrũri wa Kenya koguo ona horo igi uhandi wa miti ngukihoka no ugithi na mbere na gwicera thiini wa counties tiganite wanyite mwathi county cigana twathi county mugwanja ni cio thini wa gitarukia gatagati ga bũrũri ya gatagati wa bũrũri kuria tukumenya ni kweka kwa kuhandika miti niguo koguo mutihanda miti kundu ro uguo wa mbere guthi kuhanda muti no nginya ukamenya muti ucio gukura atia niguo kwi miti iri handagwo kundu kuria gutari mbura kwi miti iri handagwo kuria kwina mbura nyingi niguo na kwi miti iri handagwo kundu kuria gatagati-ini wa mbere woka kundu ta Murera niguo gutire na migunda minene riu tutihandaga miti iri nene haga niguo okonta matunda ma hash tuhandaga maria manyini ti mikorofia iria minene
tondu ngihanda mikorofia iria minene no nginya iri space nene muno rikugo miti iringana kuringana na niku twathi kuhanda ta hingo twathiite kuhanda kure gwitwo Ngong he miti iria twakuite ya Ngong twahanda ya Ngong koguo to miti oro uguo ati ingituika ati ni ana ta John Mo ndauma haha nja ndahanda muti ite kumenya kana muti uyu no ukorwo ukimera thiini wa itura riri wakiri ni ngomba gucokeria ngatho andu aingi tukoretwo tugiteithania nao ni tukoretwo tugiteithania na KFS tondu nio matutaraga muno horo wa miti na ni tugucokeria ngatho andu a KEMRI aria matuheaga mbegu magatwira horo wa mbegu na tucokerie ngatho tondu ni turi na andu aria mekuria thi aria mahandaga miti yo aria maika nathari aria mena nathari ciao tuthia tukamahe mbegu tukamahe maratathi niguo makaiga miti yo tondu ni mware muru ndikire na wiro ngidira kiruta ndirathi kuria kungi ihota gukorwo ni ndeithia miti riku guo kwina andu aria twathire tukempower andu aria twakorire mena nathari tukimahe maratathi na tukimahe mbegu riu mbegu icio twagira kuria KEMRI tondu matuteithagia tugateithio ni andu a KFS matongoretio ni Julius Kamau CFO ore munene wao na andu othe a sub county othe na county aria marugamire horo wa KFS ni makoretwo magitunyitirira handu hanene muno gutiri wabici turi twagutha ni turari wabici ya Kenya Water Towers magitunyitirira muno wabici icio ciothe ciigua gikundi kia Heart of Green tunyitagirirwo makiria muno Thank you muno makiria mundu gwitwo ngatha ciatigaria ndagika ithatu tu niguo cikorwo cikigera thaa ithatu mwana uri kwa studio gona mundu gwitwo rusimu yake akimenyithia ati mathaa maitu ni magikorwo magitirira aria na muingi ni kwenda gucokeria ngatho we wi hau mwiroreri niguo kahinda-ini gaka ni kahinda karia Ngai atuhete kimera kia mbura na mbura njigua mwikoikaga ni kuri mundu ngiria mbura na mutwe eira hatiri undu ungi ungika no ungia kamweke gaka ka kimera giki uthi uhande muti wa mukorofia ringi muti wa mukorofia ringi no ngorwo ndingihota gukinyiria muti wa mukorofia ringi no kwerera ciringi 150 kana mbegu yo ugurire he mundu ucio hau hakuhi hanyu kana kamwira tukinyite kuhingo twikimurehera uhande muti ucio muti ucio no gaguteithia no teithia ciana ciaku ungika uguo no gukorwo unyitirire haria Ngai akuhete tondu Ngai no akuhete kamweke kau undu ucio ngi ni ngwenda kuringiriria atongoria riu gaka ni kahinda ga kunyitirira wira uria Ngai atuheire turutire andu aitu wira tumateithie na we bear lasting fruits matunda maria megutura we mutongoria na matunda maria megutura unyitirire no hanyitirira itura riaku o hari uri na njiri andu amurera turi hamwe na Ngai ni gutuhe kamweke ni nguhoya jo mwiro ni ari tuhe kahinda kangi niguo tugie na kwariria maundu maingi matiganitie ma murera niguo tumenye uria murera itu guikara gutwarithio na mbere tondu no nginya tuikare kabisa ndakira muno makiri mundu gwitwo ngatha no toguo aikorwo kiuna turi gwita ringi niguo tukorwo tukiariria maundu matiganite megie murera undu umwe na maundu matiganite megie thiini wa county ya Kiambu. Thank you. Wale coka mwena wa murera ri no kimagithie muno makiria no kimere magithie na mbere na gukirorera Mzalendo TV no kiithe mundu gwitwo Muya na honi gwetwo Bidan ndi akiona makiri mutambo-ini muno makiria thank you che magithie muno Muya ni chairman witu Muya ni kumugithia muno na family yake na Bidan ni utukire hamwe nake no tukirutaga nake na no turi na andu aingi matiganite turi na Kimunya turi na Kamau turi na Gitau na turi na Irungu andu acio athuri acio magiithike ni gukorwo tiganio tutingikinyite hau tukinyite na andu ni turi na andu angi tumeta Friends of Heart of Green amakara makoro university ona no kumageithia na ndikiriganio ni kugeithia mutumia wakwa ndikimwire thank you muno ni uri kaitha kawahe na ciana citu ni nginyu tuhete ndikugudumire thank you na ndikiriganio ni kugeithia ni kwira atongoria turi hamwe nao na Ngai ni gutuika wega kabisa Juja the great. Thank you tumwana mundu gwitwo ngatha miroreri cemani muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya Ngurio wana cia thaa imwe ngiragia thaa ithatu guku kwa Mzalendo TV urokigia na mahinda mega urokigia na muthenya mwega
nake mwene Nyaga arogithie na mbere na gukugitira ni njamba kuma kuria mwena wa Nyamamithi thubukia thini wa county ya Naikuru ni mwiruri John Mo ondo mwena mundu gwitwo Ngatha no gucomoka tugicomoka niguo tuthi tukarore na kuria ja maundu maragithie na mbere na njire hana tukimere bye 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 bye. Thank you.